Nikorono yo memelekia kameme na yetaka kiawe kai kameme mikayo kamwinge. Asanta metaboine ya kameme kayo kamwinge ni geto Mr. P. Geto wagari wa masharia. Ani geto wajiko. Niva ya wajiko. Tumaste siri unituigira wajiko. Na korea mwana wa Reremboka team. Kuraka na gwakana. Korea team Reremboka overdrive. Korea kwina andu ta Samago. Nyuramona. Ndiramona. Saka Jesse kuma korea Silver Mist Garage, asante sana. Modogo ito Kardinali. Joro. Ya kwina kinya Kardinali. Na modogo ito Senior Washira, asante. Modogo ito Peter Size. Metaboine muno. Zakare Jori unayo nida kuona hamwa na Dune Boy connected. Samago nda kuona Paxtor Munetu. Malitua James Maina Gekoba. Ane area team Reremboka. Kwena gina Batman. Kwena ruhu. Kwena Batman. MCA shege wa kinone da kuena Hadsam. Faith Jogu. Mudogo ito Kiarie Gerard. Blessed Hunter. Asante sana Duncan Gatia. Kingori wa Muiga. MC Rokwaro. Hamona mudogo ito de Nokemani. Felistas Ferry. Asante. Elias. Mudogo ito Anthony Mogo. Wajikwadi Fathers. Asante sana. Mohede Producer. Bro Huge. Da kuena Azimi Jamaz. Asante. MK Maina Wanya. Daro. Asante sana. George wa Fashion. Jora Mwage kwa Banada kuona Benawa Juja Roda. Asante. Kahodwa Chapo. Shirwa kubwa sita. Asante. Mike Kihara. Aris Muturi. Segeje C. Asante sana. Mudogo ito John Shoge John. Hamona mudogo ito Viji Kaugal. Ona mudogo ito Jogwa Trench Coats ni yako gaivia muno. Ajere metabo ine muno. Na mudogo ito Honorable Serafina Kinyajwi. Kuma Korea Darugo Ward. Kajire mitambo ine sana. Mr. Raji kuma Korea Gathanga Village. Asante sana. Kajire demogaivia muno. Ajire kuguwa Gathanga no kameme. Asante. Dhuita aka Motherboard kuma Kayore. Asante sana. Jadhiwairi ya kuma Fuani Nidaku na mode wa Kayore. Asante sana. PK wa Mso. Mudogo ito Gaseruae plus Moros. Na kajire gugerelie hau. Muserie. Hamona mudogo ito Jora Mwage Koba. Asio the meme taboine wajikoro na una umwena osio rere microphone ine te live mwana wa Facebook na kwena Suku mwana wa Sabaja MC Rokwaro roga tuned mono kwena Getheji wa Thumani kwena Joshel Lois aroga watch from Karatina hena Suku mwana wa Maina aroga locked from Wangige hena Samuel hena Shage hena doige muno Kurona una hena modoreto Edua Medine Blessed Hunter ni da kuona na modoreto tawati oyu arauga tuned ate wagare ni senior sergeant washira kuma Kamete niko tuned na mwagithe ni PK wa Mso na ke bazanga mtakatifu arori uri stese umahau arathi kuhua ine asking for a friend ona mudogo ito John Shike gore ariga kade ya darama iyo ena gakofia ka yero ni etagwo mudo wa darama gitau warikia shono etirwo pok kore atheka ni mudogo ito John Shike go John Shire wewe unakimbiza syllabus igwa marefe mau akaigwa yes akaigwa all right Mwage dianta arage koni na mudogo ito Kushwa Tuvune na Kushwa Tuvune ni adete muno ni kuri orire akajera matatu ya Giwa Sako KAS 471G higureirwo Kameme Lydia Mwangi ona nida kuona deda nwamko gikuma kore Kinagofi akajera gaithia wa Ngare na wa Jiko na Johnny MC wa Mutingoe mitambo ine muno na tugeithirie mundu gwitwo OCPD tugeithirie OCPD wa Korea Karen etagwo Njenga wa Kariuki ya Korea Karen ageithike muno na mundu gwitwo Roja wa Nyama emwena wa Karatina na mundu gwitwo Ken Kafia etune mwena wa New York ni Kafia kana Kafia
Kabia. Oh, kabia. It's not kafia. What's wrong with you? Kikuyu gitithomagwo guo kafia. You know B in Kikuyu ni F. Oh. Kasi sorry bas. Pole sana Ken, kile mutake Ken. Mwagithio ni kigamba kuma Ngarariga. Amuna mundu gwitwo gukurete no agithio ni Joramu. Na idika muno. Aya na by the way mundu urenda kuingira riri. Mundu urenda kuingira group ya Reremboka Overdrive. No kunyandikira WhatsApp ndumiriri nguhi niguo kuri 0769706106 na bahuthu muno 0769706106 tukoto we gwikia kwa no request gwikia mwagithio ni mwaniki wa Dania kumanya thona kanjire mitambo-ini muno na ndukarigane kuguthuka hari #466# ushagure ka box kamwe ukorwo ibesha-ini Johnny wa Wangari. Yes. Leta kitu. Keu. Gato. Baba mamuge kunda etete akiuga. Koge atumie nyongo igere ciorogi. Kumoikania mucio ndurathie wega. Ondo moikio yo ndenda kuona maito oi baba ndoi ngate tumia geke negwa bosi witoge na thayo ndadi baba ndoi ngate tumia geke negwa mosi witoge na thayo ndadi tuge thayo gititiraga kwago mbeca ciake nĩ cia kũhũrania mĩthaiga kĩendaga tũtue tũgĩtigĩre mũgũnda ona Ngai hinya kwa ithuothe twĩ muoyo oi baba ndũi ngate gĩtumia gĩkĩ gĩthiĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ baba ndũi ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ ndadi Reto thayo tu Eni Ere baba neke muikio yo akuheire Nigetha tumenena niguo watwendete Ona tondu kwina gumutiri mithaiga Nikuga ni kuri na nio ni akuheire oi baba ndoi ngate gitumia giki niguo muciĩ witũ gĩe na thayũ baba ndoi ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ ndadi eni mũciĩ nĩgĩkĩrĩraga kĩngĩ kumoikania nĩ wanyararire maitũ ona rĩrĩ mũrwaru ndũngĩthiĩ kũmuona nĩ ta wĩ kĩrumi kũmaitũ ndũngĩtonya oi baba ndũi ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ baba ndũi ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ ndadi eni nĩgĩthiĩ biũ all right yeah baba ndoi ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ ndadi baba ndoi ngate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ witũ gĩe na thayũ ndadi yeah igua wega
Venga. Mr. P. Oh. Kumana iguru Patawiro le mundo nutaganike Kumana iguru Mawira ine Ando makorago maipite Otakere ma Mawira ine Ando makorago maipite Otakere ma Diego Salia que paro a daidana go querida. Diego Salia que paro a daidana go querida. Gana wakiona ando hago que no lutago que nuguna gana wakiona ando hago que no lutago que nuguna gana. Joni wa gari de na kitano take yo que kiriago go. Joni wa gari de na kitano take yo que kiriago go. Wei oria ashika shika kita wa ega tine ka adekaga. Que kono ige ora gituri. Ne moreo. Modo akiri akimake nuguna gaina mutu. Rewana modo akiri akimake nuguna gaina mutu. Na wateli na we morugina nikina we mutengori. Na wateli na we morugina nikina we mutengori. Ndakwa na more wawira kora wa gari ari na gita. Ndakwa na more wawira kora wa gari ari na gita. Yonere jamba go kena hedere ina barabara. Jamba go kena hedere ina barabara. Mana kana niembesa tunona siya pewa kila mundo akitomilo ila landenga niwe mana kana niembesa tunona siya pewa kila mundo akitomilo alikamba makenewa mapedambazu alikamba makenewa mapedambazu leo mitoto nayonewa jabeta ango leo mitoto nayonewa jabeta ango namoachoni namonewa mapeda kasi pewa waidando makito pewa waidando makito watu wa milwe niwe mana kana nekedo tono nasia wasa kila mundo akidotomo ila choma niwe mana kana nekedo tono nasia wasa kila mundo akidotomo alikamba makenewa mapedambazu alikamba makenewa mapedambazu leo mitoto nayonewa jabeta ango leo mitoto nayonewa jabeta ango pewa waidando makitomilo pewa waidando wapikula wate kulokutala Ekamina
tuthenga ngai ele tigithayo maisha mona tigilie ni makabinda kabakubona Kamina tuthenga ngai ele tigithayo maisha mona tigilie ni makabinda kabakubona Alikama makenewa mpedambazo Alikama makenewa mpedambazo Naomi tatu nayonewa njebetango Pewa waidando makitomilwa Pewa waidando makitopewa Kasinga cho Kemwaki Joka nama Goni lovers Egwatere Emambe yeyo Olondo Kasai Vese imoku Wada ino Wakati Onga iwam Kemwaki Aigo nagasiga Kemwaki Na wana youngsters Nesi moko ni kugatiriri Oya imoko iguru Moko iguru Asante metabaine ya kamemeka yukamwenge Okoro imathane Ando getekire guikara utari kanya mumuhuko Orenge kuthuka haria star 466 hash Okoro ibesha-ine star 466 hash Ushagure ka box kamwe Nyuka ngunegererie besha Tobe turehe biru igiri ithatu Tugucokereria okoro ima buru RWK Investment Limited ni maragwitira buroti cia 50 by 100 mwena wa Canaan Land Phase 4 Mala na thogora mwega wa ciringi 550. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya kameme keu ka muingi. Thengio ni kuhurira reke ngumiririe riria ngai ehaku gukwambatiria revu ingi maundu mahanaga ta maharagana arata bagagotiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake ngai okaga akegocithia agagutwara revu ingi. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 21 July, His Grace Bishop Michael Onderi ni arakunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni muthenya wa mahoya ma kunanga na kunina roho ria ugiragiriria muturire uthie na mbere family-ini citu, biacara-ini na kwaga kuhingia kwa maundu maria marehagwo ni arogi na araguri. Ni goka witikitie tuthaithe Ngai hamwe nigetha tuohorithie, tutuike guteithika, ona kuri uguo turathimire wira tugie na umithio na gutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gucokerithia mathani igire muhari wa keri na Bora Manchester, asante sana mitabaine ya kameme kayo kamwe igini to Mr. P. Enda kumenyithio rigi kuria gwa star 466 hash star 466 hash ushagure ka box kamwe ukoro ibesha-ine. Kendege Ogithie mucemanio wa atumia Beijing Ndege ambuka ni ndaitire maithori ndaririkana switi wa thima irugiri nyingi Ndege ambuka ni ndaitire
nire maithori dariri kana city wathie mairo ngiri nyingi Osemucemanio license imitheko tondu no nyende kwaria na uria wamiheanite Wathie Beijing ndacokire na thutha aria angi magicoka magwethire matikuone Wathie Beijing ndacokire na thutha aria angi magicoka magwethire matikuone Beijing China ona mapu ya bururi ucio ndiendaga kumiona Beijing China ona mapu ya bururi ucio ndiendaga kumiona Soka guku Kenya narokete kiwanja kia ndege niguo ngutunge ndari na mikeno na wasiwasi mwingi endaga unganire uria Beijing ikwana ndari na mikeno na wasiwasi mwingi endaga unganire uria Beijing ikwana Tamakie muno riria ndege yagũire na gũgĩtuĩka mũndũ athiaga tũnge kĩndũ ake Nagwethire nginya mbuti-inĩ ya ndege ĩyo ndoria nyiva mũndũ akĩnjĩra nĩ watigwo China Nagwethire nginya mbuti-inĩ ya ndege ĩyo ndoria nyiva mũndũ akĩnjĩra nĩ watigwo China Beijing China ona mapu ya bũrũri ũcio ndiendaga kũmĩona Beijing China ona mapu ya bũrũri ũcio ndiendaga kũmĩona Worire Wayuni niwe ũrandeheire ndũmĩrĩri tondũ nĩarathiĩte Japani kuona World Cup Aranja nĩ mũracemanirie nake na ndũrĩ na rũru nĩ wahikirio nĩ Ronaldo Aranja nĩ mũracemanirie nake na ndũrĩ na rũru nĩ wahikirio nĩ Ronaldo Koroni ndawe switi tũngĩathiĩte nawe wahikio nĩ Ronaldo nduĩke wacimani wanyu No tondũ megũitĩka matikĩrĩ moi Maciara kahĩ na Ronaldo mũgatuĩkioi No megũitĩka tondũ matikĩrĩ moi Maciara kahĩ na Ronaldo mũgatuĩkioi Beijing China ona mapu ya bũrũri ũcio ndiendaga kũmĩona Beijing China ona mapu ya bũrũri ũcio ndiendaga kũmĩona Mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio getwo John wa Wangari na kũmenyithia atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wĩhotanĩre mbeca hau direct mpesa-inĩ yaku hatarĩ gweterera draw na ũrathakana kuma ciringi 20 ũkĩhotanĩra nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku ũguo nĩ kuga no wĩhotanĩre kumagia ciringi 100,000 nginyagia mirioni 5 thiĩ harĩ ha namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka tũma kũrĩ 24224 o rĩngĩ thiĩ harĩ ha gũtũma SMS andĩka namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ kwa mũhiano no wandĩke 555 223 ũtũme kũrĩ 24224 na ririkana handũ harengwo airtime ririkana gwĩkĩra pin yaku ũkorwo ũthakĩte cheza sita mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ Pacheresia meseji zako nimezipokea salimika sana urajira ne unyonaga mkoroga-inĩ gwaku thakame kaisa urajira ne unyonaga mkoroga-inĩ gwaku thakame kaisa ndikiũmbĩka Wangari ndoiga ndikiũmbĩka
Ndingĩũmbĩka kaba kwĩreha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba kwĩreha koroga-inĩ gĩaka. Ũranjĩra ndagwĩtĩkĩra service ya bicho nĩ ũkũne ciothe. Cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ ũkuga ciothe. Cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ ũkuga ciothe. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka wakarĩ ndoiga. Ndingĩũmbĩka kaba kwĩreha magiteno yakwa. Kaba koinĩra Ngai ũrugarĩ wa mwĩrĩ naguo Sami Gatata ndioĩ no ũgwatie. Na ndarora mĩaka ũrĩ nayo ndwagĩte 50 na gĩcunjĩ. Na ndarora mĩaka ũrĩ nayo ndwagĩte 50 na gĩcunjĩ. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka wakarĩ ndoiga. Ndingĩũmbĩka kaba kwĩreha na giteno yakwa. Mũcai mwarimu manĩanjĩrire Johnny wa Wakarĩ ndũkanende kũngũ. Nĩ mũtino ũtũre ndari ũkomandagwo orerie makũmbĩ. Nĩ mũtino ũtũre ndari ũkomandagwo orerie makũmbĩ. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka Wakarĩ ndoiga. Ndingĩũmbĩka kaba kwĩreha koroga-inĩ gĩaka. Ikwenda kaba koinĩra Ngai na ngita mbere ya Daudi ĩni. Ndari tondũ nĩgomba yaku nĩ nginyu gũgwĩtĩkĩria mũnyendi ũcere mũrĩmo. Tũtirithanĩtie wendo tũgeka maingĩ ũrĩa mĩaka 5 sweet ndingĩeterera. Tũtirithanĩtie wendo tũgeka maingĩ ũrĩa mĩaka 5 sweet ndingĩeterera. Yona ndakũenia wathi atĩ niĩ ndikũhĩtia. Nĩwagĩrĩirwo wĩiyũrĩrie nditũmũra. Onawe wathi ũtige wahenia ndũkũhĩtia. Njũĩ California ndũngĩtohora wiki. No aritũ gĩkorwo nĩ cero watwarwo niĩ no njĩtĩkĩre. Menye wathiĩ gũturanĩrwo na atumia. Ndaririkana ũrĩa mũkũhang'eri visa na nderutanie gĩtoni ngeiyũrĩria. Ndaririkana ũrĩa mũkũhang'eri visa na nderutanie wasubu ngeiyũrĩria. Ona ndakũenia wathi atĩ niĩ ndikũhĩtia. Nĩwagĩrĩirwo wĩiyũrĩrie nditũmũra. Onawe wathi ũtige wahenia ndũkũhĩtia. Njũĩ California ndũngĩtohora wiki.
tira ithiwe gutobora wi wika ikuririkana Susire ria thire murimo oria mathu atigoga tugunda taririe tuonde cirie cia kwendia gita maithori tuciagicoka cumukio kire na kanjoni tuonde cirie cia kwendia gita maithori tuciagicoka cumukio kire na kanjoni Iona ndakuenia wathi ati nie ndikuitia niwagiriirwo wiyuririe nditokora onawe wathi utige wahenia ndukuitia njui karimonia ndungitokora rigi ndungitokora sukari kenya nduvia kinya maguta makuria kabatine kumanda muto wira yo kenya na unyonaga anatama keguro wanyararire ndona atandikene ukarigo nini ni muthurigwo nginya wendo riu wendo nyonagia uthengerere unyonaga tagiku herithia tu tondo nenda butiro na wira waku mano nienda kwire ngekuwa rodi ngwigire biashara ndaga kuriha nikionda butiro bonda mali kivya kwa we mama na uchanuke ati kifo chawe mla nawe kweli hafi nawe ila mama zaliwa na wewe kuonekana Evelyn Kericho Hida skali mama hida maguta mana gukoro wajererie giku geto mingi matuire mahithio une sukari na mirimo ya ngoro wate Bonda mali kivya kwa we mama na usanuke ati kifo chawe mula nawe kweli hafi nawe ila mama zaliwa na wewe yeah Monaco Subukia successi noma sana Johnny Monywa salimia kuonekana Evelyn Kanyago yeah na watege kwa mwalimu netokete
Tiko mudirithia take kenyo kioro ino thindiri mwene ona ndamwaria kuona riu ndamitoire maithori magikeno na maithori makea mothe moimago maitho embura sena wakwendo kana rumerio wa warucio ndumenyagwo karitari injini ona bodire thaka itago thikire rurigi rwa mukeho ni rwega ruri rwaku kuringana kwene indoraga kwiraga iguthekio ti kwendo niritheka gitimo esa nĩ Ngai athitũmaga mũthuriĩte mwana wake muthe kwaro cia ngũra thayũ ndakuma thutha ngĩgwĩtaga maitũ wa Ngarĩ ũranjikia ithoko na tandakitwo na ndoro nĩ ũndũ wa thĩna ĩndĩ thĩna nĩ kothi ũkũndigana riũa ũgacoka gũkiraga thiũrũrũka bũrũri ona maica mathahabu kanjĩra tũthiĩ mwendwa kareka macharia baba nĩanjĩraga ũthaka wa mũndũrũme ũkoragwo arĩ ciringi ũngĩenda gwĩtwo ndari na thiomi ciothe cia thĩ no ũgambire ciri ona wathiĩ kanitha wenda mũhiki mwegara cia ngiri magana matano ireke ngwĩre cikũ ĩmũningĩrĩti nĩwe ũmenyaga ruo rwake ĩgacoka kwĩ maitũ ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona igĩtuĩka kĩonje ini ndacoka kwĩ maitũ ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake ndacoka kwĩ maitũ ũcio tagatiga kũnjĩta mwana wake maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona igĩtuĩka kĩonje maitũ nowe kĩboko tondũ wenda kandiga ona igĩtuĩka kĩonje Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ ũcio agĩtwo John wa Wangari na ngatho cia mwanya mũno ateke nĩacokere hau nĩacokere hau aya gĩcokere aya athũkĩte mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ no kĩririkane gũkĩguthũka harĩa star 466 hash andũ no bonus maranengererio tũgĩcokereria tũmenye nũ naũ gũkorwo nengererio mbeca gũkũ nĩ gwa Kameme tũrĩhe mbirũ cigana ũna tũgũcokereria angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ũngĩgũra mbegũ cia mboga cia kienyeji ta managu saga na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ gũkũ gwa Showmax kwĩna shows nyingĩ cia gũgũkenia mũthenya o wothe wa wiki kwambĩrĩria Monday nginyagia Friday kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ Kameme we wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayũka mũingĩ kayũ gaku ũũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngaho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwĩtwo makĩria nĩtũrenda kwĩgua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayũka mũingĩ Kameme Kayũka mũingĩ Kayũka mũingĩ Kameme Kayũka mũingĩ
Asante mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi geto Mr. P. Geto Wangari wa Macharia. Nitwa gicokereria. Oh yes. Na ngatho cia mwanya kuri nyumu na twandikira kuri wa 20014 mana kuri gwa Kameme FM official fan page na page ya mudogo eto Wangari wa Macharia, uria kwa John wa Wangari, yes. Uria kwa Paul the producer, na gwa Kameme FM official. Ogenda kwihotanira mbeca na cheza sita mundu areka atia? Ni ihinda ria guthondeka mbeca na cheza sita. Thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct M-Pesa-ini yaku hatari gweterera draw. Urathaka kwambia ciringi 20, ukihotanira kwambia ciringi 5,000 o nginya ciringi 5,000,000. Cagura namba ya munyaka gatagati ka imwe nginya 6 umetuma kuri 24224 ucoke weterere message ya kura kana we niwe muhotani kabisa. Nego ne kwihotanira mbeca na cheza sita. Kurona unao kuria mwena wa Facebook ndio na mundu gwetwo Muturi wa Matunda. Hey, Stacy ndagithire na ametika kuri iguru. Magithio ni Jerry wa Uji. Ndagithika muno. Jerry wa Uji. Mitambo-ini muno. Na kuria team Rere Mboka ni andu ingi muno. Kwina mundu retwo Sami, Manjex wa Thitima, Anthony Mugo ni ndamwona, na mundu gwetwo Kahuthu wa Chapo, Shiro wa Kubwa Seeds pia ako ndani, Mike Kihara, Jesse Shege, mundu gwetwo Jemo wa Teto, Paul Mato na mundu gwetwo David akoragwo kuria Kameme TV arajira ndimugeithie arorete kandara ngari ni ri yari na kigeithike muno mena ikangareta wo Michael na Alex wa Jamii arauga goko stage yothe ya Mwea Ngurufani ja wa Jamii Executive Gardens Mwea ndiraigua nduthi ciothe no Kameme matambure ni Alex wa Jamii. Alex wa Jamii araugire turathi na John kuria ri kuria Jamii Executive ni agutwira ebangari atuige mubango-ini niguo na mundu gwetwo Mike Mugera mwena wa Kirinyaga rauga salimia youngsters. Yes. Ithare rigi ni tukuya thimu niguo namba citu ni 0702 966 122 kana 0702 966 126 kana 0733 340101 na wadu wa diaspora mahore na eriku 0769 kana +254 +254 769 706 106 +254 769 706 106 eo ne adu wa diaspora no korodori wa diaspora how to tikone +254 radu akino makiuga ya from diaspora of Kino 0702966122 kana 0702966126 diaspora no tumetekeretio ni +254 769 706 106 cheza sita twaiga urafatara gwika atia cheza sita urafatara gucagura namba ya munyaka gatagati ka imwe nginya 6 kamituma kuri 24224 na dolari hiyo onaki na ririkana no wihotanire mbeca hau direct M-Pesa-ini yaku hatari gweterera draw no rathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku uguo ni kuga no wihotanire kumagia 1,100 nginyagia 5,000,000 o ringi uthuka hari ha 24 hari ha kwandika message 24224 wikire namba ciaku 6 cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 na ririkana wikira pini yaku ukoro uthakite cheza sita goko nego Kameme o muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kiroko uyu niwe Ngai wambirane na iguru ni kuiga mothe kuoya moko iguru na guthathanya wathe Tiganiwe Ngai tiganiwe Chamani na Joro Iglesia Kameme FM John Wahianyo na DJ J thini wa Digitho ya Kigosho Digitho ya Kigosho ni rwimbo tu hapa hakuna mchezo ni rwimbo tu Digitho ya Kigosho o Jumapili cia handa-inya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigi Hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated?
ni undu muhuthu na gutire marehi. Wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power, ikira kodi ya mbere niguo o reset, ucoke wikire kodi ya keri niguo ikorwo i updated, gutigirira token mita yaku ni guthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Neza Vita na ndagika inya. Mathaa ukimanyithio ni Petans Driving School. Farafara ya Salgade ikoretwo na mitino miingi ya fara. Ni wega ugitwarithia ngari farafara-ini ino. Do not overspeed. Petans Driving School ni ikoretwo igithomithania driving, gutigirira our drivers mena discipline na makaiyukia road safety as a habit. Kwiyandikithia umuthi uka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimu name 0721 32 83 83. No wiyandikithie kuhitukira our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Kamwigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria. Arahoka sajamuka kwigagara homoka otafarira ne yongere hinya maita mana makiria. Arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei hinashara hinyatha inya. Karike kenge tuiko tukika urwaibwa we muramba urutete uko sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba tha inya hinyatha inyanya wagashi mona nekomoza kwigagara na fanya Dennis na Goni wa Voita tha inyanya hinya thinashara. Najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya tha inya utuku. Kameme kayo kamwigi Bulls ya muwago leo ni 4 times stronger. Mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingi ni twacokereria ni ngetwo Mr P. Ngetwo Wangari wa Macharia. Wajiku athire ku? Uyu haha. Wajiku? Ria ndu wi guku? Jitago Wajiku. Aya, twire ni amekiria me ku live. Arauga ati wambe woe thimu. Nyambe nyoe thimu. Yaya, kimaririkania namba. Namba ni 0702966122 kana 0702966126 kana 0733340101. Na Wajiko no muthe igatiriri. Dareda kigosho, dareda gospel. Aiga. Ndiona ta mararuta wira na John. Ni John, ti mundu ungi. No rathi ukamwira haria wethi ugi uguo. Yete tutioi. Ado diaspora daigano marahurana 07 kana 0769706106 kana +254 769 706-106. Aso ni ado diaspora. Aya gine 0702-966-126 0702-966-122 kana 0733-340-101. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello. Hello. Mambo. Poa sana. Ucio ndaraga kuhoria radio yake. Nararia na shiro kwinse kamuranga. Nyanyihia Kameme ka tukunyihanyihirie mwena uyu. Haya. Hello Kameme. Hello. Hello. Kweli wake ya. Hotira kauru. Ai, iko akira ikipia kauni. Ikipia mwatokeria ke. Ukuno kariwa kakinalo na hoye. Weta go MC comedian samkana ambassador of Christ. Udio kutabiria kaza hiyo. Mwageithio ngatha. Twageithika.
Mwatu twarithia wega kwanja. Lehe kiria request na ihenya. Request ile thakira rwale. Ni muguthaka ruru rwa mugithi. Ruriko. Ruru rwa kuyuria turinda twakana karusi. Ni sawa. Turinda ntukihiorio. Hello Kameme. Hello. Yes. Ya kwambia gabi. Gutina kauru. Uko ni jemo wa isiri. Nyina na muthikiririo ha wega. Muthi kwa rigiti wega muno. Ngingira kwa request mara moja ri. Ati kibobero kawa igumo kwa jambo liko tauka gotha kawa igumo redio ndingirigo kwa igumo. Asante. Hello Kameme kuma diaspora. Hello Kameme. Yes. Hello Kameme. Hello. Usione wa elimu. Saudi Arabia ni mwaga ithika. Twaga ithika muno. Gwenda kugeithia mamu kawaida etagwo waiba. Mwire John athakire rwimbo rumwe rwa Ciro wa Titi. Thank you. Umuthi twarwo ni ndasi. Okay, sawa. Oruria gaka. Aya, asante. Tugeithanirie mwena ucio. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello. Hello Kameme. Hello. Yes. Mr. P. Ye. Kona atia. Gutina kauru. Ereria John. John wageithio. Ni chonjo kabisa. Guko ni mwana wakati undu no thi andu etagwo Kagambwa. Baragi na mundu etagwo Hiram Kanabode. Kanabode kuu ni gwitu. Guku ri. Tunyitiye mutambo wega ta wega na John ri. Atu twarite wega ka request ni kariri karwimbo ina kariri. Gapa jero. Kana ka home wa maingĩ nĩ ũrĩa kadansagwo kau ka home wa maingĩ nĩ ũrĩa tukadansaga gĩtũinĩra kau ũĩkana tũigue na aciari akwa nyine na ithe wa Hiramu na Wafiki tũrĩa gũka Gambwa. Asante. Hello Kameme. Sawa. Yes. Mwega. Ni kwega muno. Gũkũ nĩ Fuani. Joro. Eni. Ego jathi wa iria. Kwerwo atia munene. Sire na ũruwe. Request teke. Mũthuri ti ndathakire rwa kĩa rũtara ĩngĩ. Nĩguo athakire nyingĩ, athakire inya koja. Nĩ agĩthakire rũrũ rwĩragwo nĩ ndakwendete. Nĩ ndakwendete rwao. Rwa kĩa rũtara. Asante. Kabisa. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Acio nĩ mwega ikumo hara ithano rĩrĩ cio. Nĩ ngwenda ũhũrĩre rwa Salim Young. Rũrĩkũ? Rwĩtagwo Ciko. Igua na andũ othe a bara ithana rĩrĩ icio. Na hecite yakwa akoragwo kũrĩa Narok etagwo Mũthoni. Na brother yakwa etagwo Maina. Othe maikare oro hau mũtambo-inĩ wa Kameme. Asante. Andũ a diaspora rĩngĩ namba yao tũiga nĩ +254 69 706 106. Uga kahora. +25 769 706 106. +254. Ndio ate. Ni naigua. Amutheka wajiko. Niki wahe aya. Niki kiwoka nakio. Ya Wangari ndĩrona mũinamirĩra ngona mũgetha gumia. Wangari ndangiuga nĩ niĩ. We tiwe ũrathũkia Wangari. We ũrathũkia yangĩ. Aya. +254 769 706 106. Iyo nĩ andũ a diaspora aya gũkũ kũngĩ Kenya rĩ. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Man P. Yes. Ngegeri waka na stress ya na moini. Mwageithio. Atirere. Oje na were professor kuma Kenare. Wadare baro warere. Tumarida. Rwa Kalusen. Thank you. Aya karibu. Hello Kameme. Hello. Kweru atia? Niko gai. Ucio etagwo atia kuma kũ? Wakinya kũndũ gwĩtagwo Thaya Karĩma-rĩ. Ũgakora mũndũ wĩtagwo Mapesa. Kũu gwĩ thayũ? Gũkũ no heho. No heho? Nyingĩ mũno. Aya request ũkwenda tũgũthakĩre rũkĩho hethire? Rĩu
niĩ kwenda kamũthaka maru karĩa ahũrithĩtie gĩkĩngĩ ngari. Gaka maru arithĩtie gĩkĩngĩ ngari. John no igua mũhiki wa mĩkosi. Yetagwo mũhiki wa mĩkosi. Na reke ngeithie andũ erĩ tafadhali. Mageithie tũthiĩte ihenya. Reke ngeithie my sister ũrĩ harĩa Ngaru wĩtagwo Jane Muthoni kana nyina Rea. Kana my sister ũgwĩtwo nyina Nyandia kana Wanjirũ arĩ harĩa Gacomo. Nĩguo mageithĩke. Na mageithare kayo ka mũingĩ. Nĩguo. Okay, asante. Hello Kameme. Hey, good afternoon. Afternoon tu. Kwero atia? Utie na uru wetagwo Barothi wa Thayo Munyere wa Mbarira wa Kabati Center Nakuru County. Nakuru kuhana atia? Utie na uru twamũkĩra Loud Clear 101.3 FM. Ino kuga ugeithirie jambe yo studio ĩ. Na nĩ mũtũtwarĩte gatwamũthikĩria Loud Clear. Ũkwenda gũthakĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Reke njuge tũthikĩrie icio twaigua cia mũthũngũ ũmũthĩ. No cio tũkĩre mĩtambo ĩno twagĩcigua nyingĩ nĩ cia mataro nĩ njega. Nĩguo. Asante, mbarikiwe sana. Karibu sana. Hello Kameme. Hello. Yes. Kwenda gati ucio. Credit. Hello Kameme. Hello. Yes, kwero atia? Kina uru. Nĩ njĩtagwo Mũgo. Kuma mwena ũyũ wa Kagui. Niĩ nĩ ngũgeithia andũ erĩ hau. Ngũgeithie we. Na kĩmbĩte gĩtagwo Maina. Request ĩ. Gĩtuamba-inĩ kĩa Mũcatha. Haya, sawa. Hello Kameme. Hello. Yes, wakĩrwo Murera. Akĩre mĩtambo-inĩ. Ayo thito thikagĩrĩria twĩna Jimmy haha atũmarutĩtwo haha Kimbo. Akĩre mĩtambo-inĩ Kameme. Na Jimmy arakĩũria atĩrĩrĩ. Ũgĩkĩrĩra thia kĩrwĩmbo rwa baba wa Ciko Ndarĩ magĩthikagĩrĩria hau. Asante, rũrĩkũ? Ene. Haya. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Paulo. Wana atia my brother. Gũtirĩ na kaũru my brother. Kĩu gĩcoke kĩmũndũ kĩnene kĩa andũ thikuma Kĩrĩnyaga kũrĩa Gathaka. Kĩrĩnyaga mwatũkĩria kĩ? Kĩrĩnyaga no heho mũndũ wakwa. Ĩrakana tamba. Kũheta ndageithĩria maitũ wa Njiko hau. Wanjikũ no ageithĩka. Nongeithĩrie Wangarĩ. Onake nĩ ageithĩka. Mũtũtwarithie ndita wega. Paulo reke ngwĩre nona Kameme. Kameme nĩ mwehotanĩire reke ngwĩre Kĩrĩnyaga. Nona gwitũ Kĩrĩnyaga. Nĩ Ngai. Sure bet niĩ ndĩrakwĩra sure bet. Na wenda gwĩtĩkia Nĩ Ngai mani. Abaine Ngai mũndũ wakwa. Kũu nĩ mwehotanĩire. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa Gathaka Kanja Kĩandai. Kũrĩa guothe mũtino kũu guothe itũra rĩrĩ othe andũ othe mathikagĩrĩria Kameme. Nĩ thengĩtie rwĩmbo. Niĩ rwĩmbo ndenda ũhũre rwa Kamaru rugaga atĩrĩrĩ. Maitũ ndũngĩũke wone mũhiki ũrĩa watũmire ngari ũrĩa bara tondũ athitangĩirwo baricũ. Imagine. Tũigua na aikari othe a gwitũ Kĩrĩnyaga no ngeithĩrie former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mwendete ta nyama. Ngai atũrĩa mũrathimĩte nĩ tũmwendete mũno tuonaga wĩra ũrĩa atũrutĩire. Asanta. Asante baba, tunakumpenda sana Kameme. Asante baba. Tuli diaspora. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Geita Wanjirũ Kabura. Geithĩrio mami twetagwo Josephine Kabura kũu Karĩma Ũthaya. Ũratũhũrĩra wĩkũ? Mũretagwo Ntendo wa Maĩ Israel. Israel mwatũkĩria kĩ? Gũkũ na ũrugarĩ mũingĩ. Aya, kũu nĩ ũrugarĩ na nĩguo gũkũ kũnyitanĩte. Kwandũ no maikarie matarĩ nguo. Rwĩmbo kwenda rũrĩkũ? Ona John nĩ amaka. Thakĩrwo kinyũ kĩa Itanga. Kinyũ kĩa Itanga nĩ rwaũ? Nĩ rwa Maria. Wa Maria? O shifter Shifter wa Maria. Asante, tũgeithanĩrie mũno mwena wa Israel. Okay, karibu. Asante.
Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Paulo. Yes. Wakero atia. Gutiri na kauru. Nige tokia ide goko mwena wa Mairu ithathatũ Bahati na Kuru County. Goko tutire na uru ni mututwarite wega Ruria kwenda riu ni muhutirie ri. Mungithiururuka hau uguo muone rwimbo ruru rwa mundu gwitwo uyu wetagwo Gacathi wa Thuo ri. Ruru rwega muno ruru rugaga njeri gituthari. Gwiciria rwimbo ru ni ruguthondekera muthenya wakwa. Na mugie na ihinda rega na ikario Mairu ithathatũ Bahati na Kuru County magie na ihinda rega nekia uyu brother. Asante no tugeithanirie Kabathi na Mairu 10 koguothe. Asante. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes, torali nao kumako. Hello. Mogo kumako. Lucerne City Doha Qatar. Oh, Qatar. Rebo kwa darori ko munene. Gwada kuma gorogeti na togo na Mr. Anthony Getao. Ni kana Monday sing. Asante. No mwira kinyirio hau. Asanta. Hello Kameme. Ai Pawi. Kwero apia. Otie na kauru. Ocio ndongwanya bra original kuma goko mucio athikai. Ni rwimbo ruria ndirenda ri. Ni rwa George wa Zaro. Roriko. Peterson wa Mami. Rokinyire my brother etagwo Jose wa Bagi. Na brother ke korea eka na madam CEO Jacinta Kemuma mwedi wa Jose thitima haria Nairobi GDD. Asante. Na MC wa guto ni akugeithia muno. Ndageitheka muno. Etagwo Chef Mani Isaac Joroge. Ate? Chef Mani Isaac Joroge. Oh, Chef Man. Wako ya Kahubodi. Asante. Ni akugeithia muno. Ndageitheka. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Mukali na ane simu nyikuma kawagware. Ramuthikeri hana iva tuku makwa na nduthi. Trawero rwata mukeno dia. Wetagwo maito na giboko. Maito na giboko. Rokinye mami pe kule nyanda okureta ogithiti na kabro akwa to John waho. Asante. Hello Kameme. Hello. Yes. Arate hauru. Otina kauru. Andi na uru aha matara sako Kihanya building. Kihanya building kwero atia. Otiri na uru ga to brother kana Farobi wa Kameme goko. Ni report. Ida hutigiro morake kwa sako kigwa de chonjo. Igwe na Gracie wa Naivasha na tungwanya bro original ndamu igwa hau. Station mutheigire ate ndarenda kuigwa kigoco. Ithuĩ na Wangari twanyenyekea. Atwirire either tumufuate ama tusalimiwe kidogo. Twakiuga ithuĩ tutikwenda ngeithi. Cia Gen Z. Bata thayo. Thayo ni kitu ya bata muno. Nikuici rigwa ero Wangari unaitwa pale kuna mtu anataka kukusalimia kidogo. Kisikia salamu tu. Kamwira iganira. Na uririkana kuguthuka haria ha *466# *466# andu kunu kwa maranengererio mbeca taruhe mundu wahetũka na ciringi 150 o uguo oge no ge 65k na bonus nyingi na itigithirite ai kairathira pesa ni mingi wakimbia hapo *466# to box ni tutarda tucagure kamwe ukorwo wi mbeca-ini guku ni gwa Kameme kayuka muingi ni tugucokereria Wadungu oyo wathii kukuite gikunia kinene uguo aya ne managu na sagada twara thoko kai wendagia managu thiku ici ni ndagurire mbego kuma kuria gwa tupande na ni ciringi 50 tu ngecihanda kimera kihituku na kai cibataraga ihinda rigana atia gukura managu thoroko saga cikuraga na wiki 5 nginya wiki 8 no ucio ne nduka-ini o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund mbego ni certified cia gikiro kia iguru igakuhe magetha mega na oho ni mahea mundu mataro nigetha warima ukauma na maumirira mega kumenya makiri horo wegie kurima managu thoroko na saga cera nduka-ini ri hakuhi nawe ya Tupande by 1 Acre Fund wari na mutaaramu wa Tupande kana uhure thimo 0800 723 355 Tupande together we rise. Tunaomba serikali tusaidie na mimi kwanza bwana yangu ni mlevu kuku yangu ameniibia. Leo tuna demand return of the Chico we know and trust Chico Core.
Si jiko okoa ilikuwa na trave pesa. Na hata ileti moshi kwa nyumba. Madam, jiko okoa ni ile tumebadilishwa jina. Saa hizi inaitwa Ikoa. Ni ile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi. Ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa. Walichukua kila kitu kizuri kuhusu jiko okoa na kuifanya kuwa bora zaidi. Ikoa. Ungesema kitambo. Nimesema Ikoa. Hukumu patikana. Jiko Okoa is now Ikoa. Now introducing electric stoves, gas, grill and cooking accessories. Upgrade today. Ikoa life-saving stoves. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwingine twacokeri-inĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ ngetwo Wanjikũ. Tũrĩ thainĩ rĩa Wanjikũ tũticenjetie. Sawa. Itirira roga. Ta Wangari wa Macharia. Na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Kabata. John wa Wangari. Tagwo Kabata. John wa Wangari. Tagwo John wa Wangari wa Kabata. Andũ menda kũmenya rĩtwa rĩake mamũikĩrie kanyamu. M-Pesa. Akiheane namba. Kana matoka rega. Na matigaikie ciringi ndio ĩngĩmaikagia. Imani. Muhitagia. Ewa thaa ici ndĩraheana namba ya diaspora. Andũ mũndũ hau inde tarĩ ũyũ. Wewe kino. Ndigaigua maheni. Ndigaigua. Hello Kameme. Yes. Mr. Paul kwero atia? Niko yagadaria na kuma ko. Oyo etagwo Matthew Gunge kana Mr. Monkey. Monkey. Ara ore kure gwetagwo Katal. Niageithia muno mamu wao etagwo Muthania kuria Ngurumo ya Thika. Na ari na ariũ anyina othe me kuria Kenya ndamagithia handũ marĩ. Ni sawa Monkey. Aya, umuthi urathi kuinako. Tambo mahe namba. Nĩũndũ ahu tũkwaragia. Namba yako no ĩrĩa ndicenjetie ĩrĩa 0713 15 17 15. 0713 15 17 15. Kabisa. Kana bako ni kahũthũ mũno nĩ gakwa. Mũndũ wa kũnjetha anjethe nako. Na nĩ ya wĩra. Iyo ni ya wĩra yo. Kia maũndũ maingĩ. Ugandu kwenda maũndũ maingĩ. Kwenda maũndũ maingĩ. Wĩra vai. Ni ya wĩra vai. Aya wĩra nĩ ũkĩrutwo. Aitagwo John wa Wangari. Aya, leta kitu. Mother Mwandiko lwanuwe Mother Nuwe mwendwa wakwa Na ndũkariganĩrwo gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka mũingĩ na ũgũthũke harĩa star 466 hash ũcagũre ka box kamwe kũrũĩ mbeca-inĩ. Mother mwandiko lwaniwe Mother wazee Mother mwandiko lwaniwe Mother wazee Wanzeye ni monini Mother Susana Wande anginyandeana Wanzeye ni monini Mother Susana Wande anginyandeana Wanda wa mosya iseli Mother wa Mother inga yako adhime Wanda wa mosya iseli Mother wa Mother inga yako adhime Leungo wana kisomo wane enesa Mother inga yako adhime Leungo wana kisomo wane enesa Mother inga yako adhime Weo wakwa Wanzeye ni monini Mother Susana Wande anginyandeana
kwanza yeye ni munini Mother Susana wane akinyandeana nilikana ono na masya yela naekana Mother ingai yako adhime nilikana ono na masya yela naekana Mother ingai yako adhime nuwe inyakwa na nuwe mwendwa wakwa Mother ingai yako adhime nuwe inyakwa na nuwe mwendwa wakwa Mother ingai yako adhime uyo wakwa Wanze ni monini Mother Susana Wande akinyandeana Wanze ni monini Mother Susana Wande akinyandeana Bangane ya zeya siana watumia mwendo wa tau Wanze iye kana watumia mwendo wa tau We wanze iye kana watumia mwendo wa tau Wanze iye kana watumia mwendo wa tau Mani Joni niende ita wa monyoki Mani Joni niende ita wa monyoki Maijui niende ukuita monyoki Ngene siya mwongela niende ita wa monyoki Ngene siya mwongela niende ita wa monyoki Maiko Mugera Eni Chamba ya Kirinyaga Mr. Bogua Dewa Gishoki Yeah Kabia wakinya Naivasha githia Kigosi na muthuri uri wa muthiki gitago Gidi ni mwanjikire wega muno ni kuhe kiama nikio njaragia ndeto cinjui ndikindeire ni matunya ndugira kimenye murigo ucio ni wakura ndakiuga tutiamwirite Wajiro wasenge mami wa kaunti Murang'a na muthuri tateguraga ire wa Nyawira Negio muno ninyo mwatumire ngina ritwa riri yakwa riu rigana hindi gukeire Ngai amwathime na moramerie mĩhaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Awesome Awesome Ona Mr. P Kanda ya Kiambu Eni Mamito ni wanjiarire mwari wa mboa ukinyokithie gabiũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjarĩra twana na kũnduga agĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ watho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Asante Asante Kazuke Mondo Ewa Kasungura Yeah
Muveria wanyagathu wa cuthi gathiru-ini wanyitire guoko ndi kamwana itoĩ nĩ atĩa akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina akĩnyonania na ti mwana mũrũna wa mũmbe acio nĩo mandire ngĩanjia wĩra wakwa tha icio nĩ ciakuma ngoro yakwa gĩtina na jausi warahukahiĩ kĩrũgeithi AMC mũrata wakwa Kikuyu na mũthuri wĩtagwo Kĩũyũ ũrĩa wa Mũrera na ngavana Mwangi wa Iria gwitũ Mũrang'a nyandunya bata marutaga wĩra na kĩo oya mũkinyĩre hau na ona mashabiki maitũ rathimoi Akameme FM rathimoi na Ngai wakwa muonekanĩre agitĩre maganjo manyu iki kũgĩtangatho mũirĩtu ũmwe mũrwaru yabatairio nĩ thakame ya O negativu ĩthibitarĩ Kenyatta mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga kinya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki kĩhumbo maitho-inĩ wendo kĩhumbo maitho-inĩ wendo waku rwendo rwanjiyũrire ngoro nĩitamũĩ ngĩhũra ngari mwaki njerekeire kuo ngĩthiĩ ngĩhoyaga ngore muoyo ĩthibitarĩ Kenyatta mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga kinya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki ngĩhumbwo maitho-inĩ wendo ngĩhumbwo maitho-inĩ wendo waku ekirwo thakame ona kwaria nĩotire ngĩmũikĩra mbete ĩhana ta rũri wĩ wakwa wa maica andũ mamanyage ĩthibitarĩ Kenyatta mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga kinya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki kĩhumbwo maitho-inĩ wendo kĩhumbwo maitho-inĩ wendo waku Ngai baba mwendwa nĩanjũririe kana nĩtũkũinũka ngĩona ndagĩtarĩ kandũ athererie ndeto akĩnjĩra no arutirwo nĩ aciari ake ĩthibitarĩ Kenyatta mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga kinya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki ngĩhumbwo maitho-inĩ wendo ngĩhumbwo maitho-inĩ wendo waku ndaigua ndeto ĩyo niĩ nĩ
makire Gemuria na basi ya thimo cia ciari yake Geurani heo license ya wendo Thibitarĩ Kenyatta Thibitarĩ Kenyatta Mibango ya mũndũ Ekinyaga kinya Ndabangĩte gũthiĩ iki Kĩumbo maithoni wendo Kĩumbo maithoni wendo waku Oi Oh hau Wendo Kĩumbo maithoni Mibango ya mũndũ Ekinyaga kinya Ndabangĩte gũthiĩ iki Kĩumbo maithoni wendo Kĩumbo maithoni wendo waku Eni Say ma Say ma Makire Alright Yeah Maragua Macule System Sure Na wana youngsters Wow Angare Gakua Nduru Agarama Sharia Sikia muziki wa Maragua Macule System Alright Nani maeni ya woi gato nitiki kura shambe mwe murata na gano Tono ni mute ure murume Yongiona mugunda niko munyo munyago Ini darega gususiro wendo noki Idiri muikamboro igiro na boso seniani alisa Ini darega gususiro wendo noki Idiri muikamboro igiro na boso seniani alisa Agadira te maeni ya woi Gadanina dikiri bamura Tani diri amusi Eo kana venga tuke matata Ya hoku waga mokuro ena deka Nana jirago nesiani akoni kangoda Ya tidegidi sadeka kwane Osigaro ragiro Ini darega kususiro endonoge Diri muikambora wegirio na basa saniane aresa Mwana nao ena kingethu mwana rinao akoiga arina kinguru Kapo ina sabagu seicho mwa Tosirire muiki uyu arigutuchanganya ni harambite kaga itari kadi gikikio nikianema Uyu muiki korora arina soba Rosi arina gasathi Oke kawapoi harambite kadi nesio tuire twikaga
mbeca iria rita ciakwa korwo nĩ kwĩgĩkĩrĩ na biacara yakwa ingĩrĩ na supermarket London kũgũrithio maguta mwanya mwanya manjĩrĩ manjegeke magũrũ mamukonyo na andũ irio nĩ arĩmĩci Uyu muiki kurura ari na soba rusi ari na gasathi oke kawaboi mitare kadi inesio tu tuyetekaga Aune mariko agari Aune mariko Arani na maigwa na John Na geino kiake Awakari mbeca iria rita ciakwa korwo nĩ kwĩgĩkĩrĩ na biacara yakwa ingĩrĩ na supermarket London kũgũrithio maguta mwanya mwanya manjĩrĩ manjegeke magũrũ mamukonyo na andũ irio nĩ arĩmĩci Uyu muhiki kurura ari na sofa rucio ari na wakari ni moi ni moi arabe jare kadi ni seto Mau ni akara po Saturday Ogerio nawe Wamenye kani uritagia Menyere mareko Aigaga ti thabuni ndenyũraga kenyũra no tatha karamendi kanitha-inĩ Nigo wakari kuga ni wĩkĩiga Nĩtũkimago wake tũkora gũtuĩkĩte harambĩ ũkagũra irio nĩ ngarĩha nyũmba na bithi tũkahara wega tigo kĩharo Uyu muiki kurura ari na soba rucio ari na gasathi oke kawaboi harambĩ itarĩ kadi nĩcio tũtũire twĩkaga Awakari mbeca iria rita ciakwa korwo nĩ kwĩgĩkĩrĩ na biacara yakwa ingĩrĩ na supermarket London nĩ kũgũrithio maguta mwanya mwanya manjĩrĩ manjegeke magũrũ mamukonyo na andũ irio nĩ arĩmĩci Uyu muiki kurura ari na soba rucio ari na gasathi oke kawaboi harambĩ itarĩ kadi nĩcio tũtũire twĩkaga Expressway nekuhikika tukarigwo nĩ ithaa ndugatigwo nĩ ndege kana hihi biashara ya hidahi urenda kuhingia Kitengela Patterns Driving School turakuhe confidence road stability car control maintaining moderate speeds road safety ugatuika a very skillful driver weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Kasarani Ruaraka Huruma Githurai 44 and 45 Zimmerman Kahawa West Weteithie Juja Makongeni Thibone 0705-050504 Tusherere our Facebook page Petals Driving School and Computer College Kenya Petals Driving School tunakujali muthenya wa Sunday Kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje Sitarudi kuwa vile itahari ya moyo Andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu Ogotiri we wa kirathimo we wa mwanya aratura yes tuine hamwe na tururumie mwihoko itahari ya moyo kuma thinashara kinya thaa 4 Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom. For you. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mwigeni getwo Mr. P. Ani getwo Wanjikũ.
Citagwo Wangari wa Macharia. Twĩ gũkũ. Na John wa Wangari. Na all right. John Shikegwa. Kaundu kaundu karaka John muno. Nakanda ya marefe. Blessing. Blesso. Ewa keyboard. Napenda mavins zake. Wewe uyu ni mwana muhoreri Guy karaga fati ndugetikire no my brother wacha ningu advise. Let me advise you hapa afadhali kidogo hapa imonglombin zako zitalimbiwa nani unasikia imonglombin zazifanyi kazi ni hapa ni itagetagia maguta mau mothe John yaraiga naigua akaria kina na te kumenya uri arauga amukonyo wewe ni roigua mau tugo goka na mo Saturday regetha urani njitagie kurehera ndaruti ukawa jikutwira cia mobi pole riu we angikorwo ni urenda skiza tune uratuma demo N kuri 23175 ugatuma demo N kuri 23175 na gutuma ndumiriri ino ni free gutire kindu urarengwo na watuma ni ugutumirwo ndumiriri kuma kwa Safaricom ina ndeto makiria tuma demo N kuri 23175 wegwatire skiza tune ona no uratuika mumemerekia njukite wega I told you aya kumarauga atia kumarauga me mitambo-ini muno yes agithio ni koge investor auga nisalimiwe kwa mitambo sana koge ni twakugeithia na kageithia mami wao etagwo nyina wa koge mwena wa Gatundu Kiithike muno Gatundu South yes Kiithike muno na mundu gwetwa Alex wa Jamio na kine ndamuona ringi arauga ku radio ciothe no kameme Njenga wa Kigoco ni ndamuona mwena wa PCA Kangemi ajira ngugeithie muno ndageithika sana PK wa Mso mwena wa Huruma kwa chief arauga geithiria John wa Wangari muno na Paul na Stacy wangu we ole bro ati mimi wa nani etagwo wewe nginya ndana igorete yani hata nginya kuhakikisha etagwo PK wa Mso ndageithika amesema ni wake okay akongana do nimsema do no wega mesi yake akona do kushinda nani koge na mwageithi ni BK Njogu yo ni chairman kore mwena wa Berlin nugi kudumite ngeithi cia nyu mundu gwitwo riri Grace Kaiduma kuma kore mwena wa Luton Market UK tumesalimika sana maigwika jawaitoka cia Kenya eure andu manegereirio mbeca kwina muhotani ti muhotani ahotani aria mahetwo mbeca na aria a bonus tare mundu gwitwo riri mundu gwitwo Joseph Gikonyo bonus John Buthia bonus Jane Wanja bonus ya shiringi 33 Eunice Maina mundu gwitwo Nixon Gichuki onake mbeca ine ketuigwe aria box cietikira tobaga message wanjiko ado Facebook ndirathoma message cia kuria kwa Facebook Leila Leni Leila ena kiuria kuri John Leila aroria atiriri kana ni uri mundu niwe woria tinie thiku ici tutiuragio guo muragia atia nene tirĩrĩa mwatũhenagia nĩtwacanũkire aya kuoneka Evelyn arauga atiriri geithia jeshi yo yothe the show is on fire jeshi nĩ nginyanie na Wangari imagine mwetwo jeshi si poa mujeshi uyo gwitwo Wangari Manjex aya nyita Manjex wa thitima ni amugeithia muno arauga tuned kuma Rimuru tiramwetatia Manjex one irathomwo atia uguo aya hena Joy kama arauga tuned kuma South Riyadh
hena mũturi wa matunda arauga tuned muno wa Ngigĩ, hena kuoneka Evelyn, hena Jess Famavo arauga show iko sawa kabisa, salimia John wa Wangare kabisa. Sami Mungaya anasema John nichezee Pajero. Yvonne Wajiro arauga Dubai tuned muno arauga the band is suffocating us. Yeah niko uga. Hena Joseph Gathu arauga tuned muno Menyeri, hena Wakeiro wa Murera Kibo arauga endani mitamboni sana. Ukurete ni gukorwo ngethana na hotani. Nyondo akuguthuka hare #466# ugacagura box imwe. Riu ndina Milka Jerry. Kwero atia? Ndio na uge no ngare. Nijitagwo Fauro producer. Mr. P. Kwero atia? Kwega sio? Ni ndi ha mukoro-ini taoni. Kama tubidira ke supplier. Ko mwatukiria ke? Uko no heho nyingi. Ndikire guothe. Uguo niguo kuhana. Riu ri? Ndirakuhurira tondu we no waguthuka hare #466#. Hare #466#. Ndaba ndacagura gathanduku ka mbere. Kahe igana. Ciringi igana rimwe. Ndauga atiri. No mutumia wekio ndakuaga ngoro. Ndageria box number 4. Yahe ngiri igana rimwe rĩa 35 magai. 135k. Congratulations. Thank you. Na ngatho cia mwanya ni undu wa guthikiriria kameme na bici igituike uteithio hari we. Uko tukatwe tuned no geithia wa ngari muno. Ndageithika muno. Gaiteka biũ. Niko poa. Asante. Aya. Anaona no kaundu kahuthu. Ono cio ni anengererio ciake. Kirigana rĩa 35. We oguo. Na to ucio. Thoma message njethi ungi. Ni ingi. Mwageithio ni riri. Ni my father. Ogwetwa wa Monica wa Kariobangi South. Anakuanga na mtoto. Anaitwa Stacy. Riu wake ni adapt. Etagwo atia? Oguo by default. Gituika wao. Arauga Stacy ndukugeithia thoguo. Ithika baba. Ukigwa mundu Stacy ekwinyihia uguo. Ucio no nginya akorwo ni imaga kindu. Toguo. Hii maneno tunaelewa sana. Your father. Monica. No okay. Agere kuro no. Magithene mundu gwitwo Santuas. Arauge mitambo-ini muno mundu gwitwo Edwa Mithini arauga tuko tune sana Kameme FM mwena wa Mbogo Village geithia Mutiso na Kiroge please. Acio ni aria mena oku. Gwicire tigwa ta Mutiso guku. Andu twinira nyimbo nyingi cia Gikamba. Na mundu gwitwo Senior Sergeant Wachira mwena wa Kamiti. Yes. Ethini muno. Kabisa. Na Katempa. Oria wa ndundundundu. Na mwageithio ni Fauro wa Jeni. Mwageithika muno. Ajira kwa Justice muno. Ndageithika mwire ageithiria riri kamwana. Na mwambie nimemiss. Haya. Fauro no akigwa. Na yuko ndakugeithirio. Geithio na ticio muno ta. Rothi. Arageithania no na hari uri Stacy aramiss. Imagine. Ugo ti wega by the way ndikunyitite. Yani arageithania mwe ndageithika muno no ni missite kamwana muno. Anyway tukiuge atia. Wa. Ya mageithio the. Mundu ndetha nake etagwo Julius Kihara onake Beca-ine. Julius. Yes, Mr. P. Kwero atia my brother? Utie na uru. Uhoro waku? Mwega pio. We mwana uriku? Nyende mwana wa Ruiru. Ruiru mwatukiria ke? Ruiru gukuri. Hono eturiete omuthu gutina heho. Riu ri we ndirero no waguthuka hare #466#. Guthukite maito maigana ona kuma wanjirie show uguo ri. Au mwena wa Ngariri. Ndiamuthikiria uguo ngithaka one by one, step by step. Wathaka maita maigana?
Thaa ici ngũthakĩte maita gũthaka rita rĩa kanana. Rĩa kanana ũtegũkua ngoro? Itagũkua ngoro. Ũcio nĩ mũgiginyani. Ũyũ nĩ agũcibataire. Ciothe nĩ ngwagaga nĩ kuona tũnini. Rĩu nĩtwo tũkũheaga tamaa ngacoka ũkuo. Okay. Rĩa mũico waikia box number cigana? Box namba 5. Namba 5 wakora kĩ? Yuma na 142,000. Ngiri igana rĩa 42. Ndakore kĩno kĩrĩa ndako ndĩna kĩo. Na heho ĩno. Adi Wangari ndangĩtheka kũngĩra ũrĩa ndĩratheka. Stacy aroria atĩ form. Tuonane. Namba yako hau tuonane thaa ici. Oi my brother, 140 cigũthiĩ. Congratulations. Asante. Teihũria tĩtuonane. Erau. Ake tũngĩkĩonana tũbange ũrĩa mbeca icio egũcitũmĩra. Ũmũteithie rĩu we. Ndĩmũteithie kũbanga. Mataro master. Maninĩire mũthuri 700 no tukũ ũmwe. Nĩ 142. Oyema. Ore gwa Kameme Kayuka mũingĩ nĩ tũgũcokereria mũndũ ũyũ gwĩtwo Dan atũthomera mohoro. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo updated.